Mũgũnda ũyũ twagũrire 1998 na twarĩkia kũgũra ndwagũrirwo nĩ andũ arĩa othe members ya Mwana Mwĩreri, nĩ gĩkundi kĩagũrire andũ arĩa metĩkĩrire kũruta mbia ciao, members 157, na nĩ tũkoragwo twĩna nginya balloting register ĩyo atĩ mũndũ ti Mwana Mwĩreri yothe yagũrire mũgũnda gũkũ, nĩ individuals magũrire. Mũndũ agũraga kũringana na hinya wake, kũrĩ wagũrire kuma hau andũ nĩ macokire magĩũka gũkũ na tũgĩikia ballot na mũndũ akĩonio mũgũnda wake, na twarĩhĩte nginya surveyor, maũndũ mothe nĩ twarĩkĩtie. No rĩu thĩna waingĩrĩire andũ maga gũka gwaka, andũ aya neighboring makĩanjia gwĩtonyerera mũgũnda kĩa hinya na magĩcoka magĩkomborithio nĩ arĩa matarĩmaga. Rĩu makomborithirio mathire ũguo makĩrega kũrĩha akomborithia, makĩanjia gũgwĩta wĩtemere. Councillor ũrarĩ kuo last time wetagwo Gatharĩki, nake ũcio nĩatũgeragia gũtũteithĩrĩria mũno, nĩatũteithagĩrĩria tondũ nĩoĩ history ya mũgũnda. Hĩndĩ ĩyo metagwo councillor etagwo Mũnjing'a ũrĩa wa incite andũ magĩũka makĩmomorera andũ arĩa makĩte gũkũ na makĩtemera mĩgũnda ĩno itũ ĩtuĩke nĩ mĩgũnda yao. Kuma hau ona tũthiĩte o ũguo, ũrĩa rĩu wĩkuo MCA nake nĩwe ũra incite andũ aya mena mũthuriwe, na tũkoria atĩrĩrĩ, haha ĩno ti family issue atĩ nĩgetha makorwo makĩng'ang'anĩra mena mũthuriwe, na ti memba David, ti memba a Mwana Mwĩreri, tũkarigwo nĩkĩ. So ihoya ritũ rĩ, tondũ tũtirĩ na andũ, tondũ decree nĩ yaumire mweri wa 9 ya kuonania ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna nĩ ithuĩ ene mũgũnda ũyũ, hatarĩ doubt thirikari nĩ ĩtĩkĩtie. No rĩrĩa ndakomborithirie rĩ, ndacokire kuona mũgũnda nĩ wabamirwo, ũkona nginya TV-inĩ andũ maiyũrĩte gũkũ, nginya ũgacanganyikĩrwo ũkarigwo atĩrĩrĩ, right ĩrĩa maingĩrire nayo nĩa? Na metio maratathi ta maya twĩ namo matirĩ maratathi marutaga. Rĩu ithuĩ tũngĩkĩenda thirikari ĩtũteithie nĩgetha rĩrĩ tũkĩone kana nĩ tũgũkĩona title, tondũ tũngĩkĩona mataitũ rĩ, no tũcoke mĩgũnda itũ na tũkĩanjie kũrĩma, na arĩa matarĩ wa gwaka moke magĩake. Wakwa warĩ harĩa mbere ya mũgũnda. Wakwa atĩ thirikari nĩ